Farafara ya gathiriga iria yumete kiraro nginyagia gacuha niyo yaisha ikuhe guthondekwo thutha wa gukorwo itakugereka kuma riria mbura nene yanjiriirie kura na gucungirira hathara nene undu uria utumite muingi gukorwo na thina munene wa ukui ngoretwo ngikua farafara ino na nduthi na farafara ino nikoretwo igituthumbura muno tondu nikurari na ihinda iritu muno tondu farafara ino iragite mitaro irira ihuraga mai makabura ndiguru na thina uria tukoragwo naguo ni drainage ji kuhingwo ni andu ona hindi iria yathondeketwo ni kaunti iria yari ni haria mbere miaka yari hau kabere-ini bara iyo ni yakorirwo itegũthiĩ wega no ikĩgĩa na marima muno koguo kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa ingiuga no atũrikĩrie mĩtaro ĩyo wega na nĩgetha maĩ macio mahote gũthiĩ nginya harĩa magĩrĩire. MCA wa Gĩthioro Isaac Bae augĩte mwanya na barabara ĩyo nĩ magũkorwo makĩgacĩrithia barabara ingĩ cia matũũra-inĩ thutha wacio gũthũkangio nĩ mũiyũro akĩongerera atĩ ona ndaraca ũgwati ya gacuha nĩ rĩkĩtie kwamũrĩrwo kĩgĩna mbanjeti-inĩ nĩguo yakwo o akamũira thirikari nene ĩnyitĩte itemi harĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri erĩga kwĩranĩra. Twageria kwaria na ACC nĩ mageretie magoka makageria kwaria na andũ arĩa mahingĩte mĩtaro ĩyo no ũgakorwo gũkĩaga umithio. Nĩ tuoire ikinya rĩa gũtema mũtaro barabara-inĩ highway-inĩ nĩgetha ĩtuĩke ya kũdivert maĩ mau na ĩkĩdivert maĩ mau no bado ona kwaura bado maĩ no maroka. Tũgĩetagĩrĩra kana nĩ tũkuona ũteithio ũrĩa twerĩirwo nĩ deputy president wa gũtwakĩra ndaraca ĩrĩa ona ithuĩ nĩ tuoete ikinya rĩa gũkorwo atĩ nĩ tũrathiĩ harĩa tũgwakĩra ndaraca harĩa hategũtũma ndaraca ĩhũthĩre mbeca iria tũngaga mirioni 100 harĩa ĩkũhũthĩra ta mirioni 50. Governor na department nĩ mararokĩtire mbeca cia kwambĩrĩria ndaraca mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.